wiho na wina thayo wa Ngai, na niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Ngai, na gũkenio nĩ Ngai mũno na gweterera Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, ona thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Haha twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, na tũgatua matua mega na marũmu na ithuĩ nawe magũkorwo ho. Wĩ karibu sana arĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, kũiganĩra ona kuo kumaga kũrĩ Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ arogocwo. Rekei tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima, na nĩ tũgũcoka tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũririkananie harĩa twakinyĩtie ũhoro wa ũrutani witũ wa Danieli 7, na niĩ ndiraririkana, na ndirikana we nĩ ũraririkana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Rekei tũhoe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ, rekereria thayũ ngoro-inĩ citũ. Ũnene nĩ waku Mwathani, na ũthamaki nĩ waku, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Nĩ ũhotanaga gũkũ thĩ guothe na ũkahotana matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kwenda andũ aku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũthamaki, nĩ twĩrirĩirie kiugo gĩaku, nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno, nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya mũno. Twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya matwĩroreire na matũthikĩrĩirie mũno marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, ona arĩa matũthikĩrĩirie na matwĩroreire marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. We thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. We ũhithaga andũ aku, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakũnenehia mũno we mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ, Ngai kĩgongona kĩa ma wa kiugo gĩaku, tũkĩrũmbũiya kiugo gĩaku, tũgĩtuĩria kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twetiganĩria moko-inĩ maku, twetereire gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru, tondũ nĩwe ũratũtigĩire arĩ mũteithia witũ, nĩwe ũratũtigĩire arĩ mũrutani witũ mũnene, tondũ ũrerire arutwo aku iyũkiei Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na rĩrĩa Roho Mũtheru aragĩire thĩinĩ wa arutwo na igũrũ rĩa arutwo, we wĩ Ngai ũronekanire nĩ tondũ mararutire wĩra matarĩ na guoya. Ona ithuĩ nĩ twĩrirĩirie Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ twĩrirĩirie gũthomithio na kũrutwo nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kũninĩrwo guoya nĩwe, igũrũ rĩa ũrutani ũrĩa ekũrekereria na egũtũruta na egũtũthomithia thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Tũtheretie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũgakĩhitha na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgetĩkia we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ. Kanitha waku wa mahinda marĩa tũrĩ wĩna thĩna, no twakũhoya ũtũhotithie kwaria na kuga ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrenda tuge. Ũtũhotithie gwĩka ũrĩa ũrenda twĩke nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩhokete rũgendo-inĩ rũrũ.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, na tweiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ,
kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na nĩ wega gũikara twĩrĩgĩrĩire Ngai na twĩtĩkĩtie Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya mũingĩ ona nĩ arĩ ũhotani mũingĩ na Ngai witũ nĩ mũthingu. Tũtiĩriganĩte mũthenya wa ira na arĩa tũrakĩrĩ nao kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũragĩkenire mũno mũno nĩ gũtindania hamwe na inyuĩ na tũrakĩgĩa na ũtungata mwega wa kũgocithia Ngai witũ, na tũragĩa na igongona rĩega rĩa gũtungata Ngai. Na rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa tũkoragwo narĩo mweri wa mbere mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ tũtheragia kĩgongona rĩngĩ nĩ ũndũ wa harĩa andũ mathiaga kũruta indo ciao. Ti andũ othe magĩkaga ũguo, no ithuĩ ta Theophilus Ngai nĩ atũhete revelation ĩyo, na thutha ũcio nĩ njũĩ nĩ gũgũcoka gwĩkwo ũguo tondũ nĩguo wendi wakwa. Nĩ wega kũhata harĩa ũrathiĩ gũikara, na nĩ wega kũmenyerera harĩa ũrathiĩ gũtũngana na Jehova Ngai waku. Na tondũ no mwaka rita rĩmwe rĩ, ti kuga nĩ nguona andũ makĩũria kana nĩ hĩndĩ tũrahingũraga kanitha, angĩ makoria tasa ti kanitha tũrahingũraga. No nĩ wega gũtheria okorwo ndũrĩ wamenya wĩ mũruti wa magongona ndũkanone wĩ mũtheru, wĩ mũruti wa magongona ndũkanaigue ũiganĩire, wĩ mũruti wa magongona ona harĩa ũrakinyanga hatherie no hamũre, tondũ mbara nĩ nyingĩ na ũru nĩ mũingĩ ũrĩa Saitani akoragwo aharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Na gũthambia nyũmba ti kuga nĩ gwaka waka, na nyũmba yaku ũgĩthambagia o mũthenya, nyũmba yaku ũmĩthambagia o mũthenya, ũkamĩbanga o mũthenya, na ti gũkiuga nĩ gwaka waka. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku, nĩ wega kuga ũndũ ũngĩmũgocithia, ũndũ ũngĩmũtĩithia handũ o hothe. Mwathani arogocwo mũno. Haha tũrĩ tũkaga o mũthenya na nĩ tũhatheragia, tũkahamũra na thakame ya Jesũ Kristo, na tũkahamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha rĩrĩ tũgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai niĩ hamwe nawe. Na kũngĩkinyanĩra kwĩ rĩera rĩthũkirio nĩ ndaimono, kwĩ maũndũ, kwĩ mũndũ ũkinyĩre gũkũ rĩngĩ na makinya matarĩ matheru, gũtheria nĩ kĩndũ kĩega mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mekũragia kana kanitha tũramũraga tũtinamera na Kawangware twakĩhingũrĩte tene, no ta mũciĩ. Na ũguo noguo ndĩmacokeirie, o ta ũrĩa ũhataga riko rĩaku o mũthenya, na o ta ũrĩa ũthambagia nyũmba yaku o mũthenya, ũguo noguo nakĩo kĩgongona kĩa Ngai tũbatiĩ nĩ gũgĩtherithagia, nĩ gũkĩamũraga, nĩ tondũ nĩho twĩhokeirwo nĩ Ngai ha gũthiaga gũtũngana nake, ha kũrutaga magongona
ma mĩthemba yothe, na no wegai angĩkorwo harĩ ũrakoma nĩ ũthondekaga rĩ, angĩkorwo harĩ ũrarĩra nĩ ũthondekaga rĩ, na nĩ ũhatheragia wega na ũkahabangutha wega mũno rĩ, ona ho harĩ ũratwara indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, ndũkĩhatherie na ũhamũre na ũririkanie Ngai nĩ haki ĩni nĩ twamũra handũ haha na tũrahendera ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, Mwathani arogocwo, na ti kuga ndoĩ, no mĩgambo ĩyo nĩ mĩega na nĩ mĩgambo mĩgima. Nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo na last week na nĩ tũthomete maũndũ matiganĩte na nĩ tuonete hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũthomete na maũndũ marĩa matũhingũrĩire mwaka ũyũ, ngakena nĩ tondũ wamo na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ twarĩ na ũrutani witũ twatigĩrĩire tũkiumagara break Christmas na tũkĩrũgia mwaka, tũgĩũka ũguo tũkĩamba gũkĩhurũka hanini, na nĩ ndĩraririkana twatigĩrĩire Danieli 7 tũgĩthoma reference cia Danieli 7, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ wendi witũ warĩ kana ũkoretwo arĩ tũtaũkwo na tũmenye ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio, na wona twataũkwo nĩ kiugo kĩu, wona twataũkwo nĩ ũhoro ũcio, nĩ tũkwĩmenya na nĩ tũgwĩtaũkwo mũno, na mũndũ nĩ ekũhota gũtua matua mega na marũmu, ũmenye kana nĩ Ngai ũkũrũmĩrĩra kana nĩ thĩ, ũmenye kana nĩ mũndũ ũkũrũmĩrĩra kana nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ wendi wakwa ti ũrũmĩrĩre kanitha, wendi wakwa ti ũrũmĩrĩre mũtungatĩri, wendi wakwa nĩ ũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ona gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga, gĩtũrĩte kĩrĩ kiugo. Mwathani arogocwo mũno. Na ndiũĩ kana nĩ mũraririkana harĩa twakinyĩtie, na no nyende mũmenyithie harĩa twakinyĩtie nĩgetha tũmenye harĩa tũkwambĩrĩria, na niĩ ndiraririkana, no mwandirikania ngũririkana wega, ũguo nĩ inyuĩ njetereire mũndirikanie nĩgetha ndirikane, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Kana nĩ mwateire noti na tũkĩrĩa ka notebook na tũramu nĩ mwateire, toko na Biblia ndũramenya harĩa ĩrĩ, toko ma nĩ hĩndĩ ũrateng'era ũgetha Biblia mwarĩ wa Sayuni na Esther Karanja, mũticigage hakuhĩ na noti no gatiga wekĩra kĩrĩa. Mwathani arogocwo, nĩ mũtikae kũmakia. Beatrice Ngugi twakinyĩtie ũhoro ũyũ, Mwathani arogocwo, na George Maringa, Bwana asifiwe sana, na twathomaga thĩinĩ wa reference ya ibuku rĩgwĩtwo Danieli 7, na hena mabuku maigana na twathomete marĩa twaribaĩtwo kũrĩmo nĩ Danieli, na mabuku macio no nyende ũngwetere twathomete ibuku rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, onokorwo ndũkũnjĩra rĩoigaga atĩa. Mwathani arogocwo mũno, na okorwo ndũkũnjĩra rĩoigaga atĩa, niĩ nĩ ngwenda kũmenya nĩ ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Jeremia 13 nĩyo twahingũrire mwaka nayo, ĩyo nĩ ya kũhingũra mwaka, na nĩ njega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania mwarĩ wa mũthamaki. Mwathani arogocwo. Ĩyo ndĩarĩ reference-inĩ ya ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ndĩrenda reference ya ibuku rĩa Danieli. Nĩwe ciana ciĩkaga atĩrĩrĩ, cingĩikara mũciĩ mũno ciacoka thukuru rĩ, ithuĩ ndĩronire tũkiripu-inĩ ithiaga kũhũra arimũ. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu na inyuĩ rĩ, mwaikara mũciĩ mũno nĩ ndona mũtikwendwo mũkaheo kĩrĩa kĩnene, nĩ mũkũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana, na nĩ mũkũriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ. O tũgĩkaga kĩgeranio, no tũkũingĩra thĩinĩ wa reference ĩmwe ya Danieli 7 ũguũrĩtie na harĩa hangĩ, na nĩ tũkũmĩthoma niĩ hamwe nawe, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na no njetereire mũcokie andũ a Ngai, no njetereire nĩ mabiũ mũcokie. Bwana asifiwe sana, na gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna, na mũgĩcokagia tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana, wona twaingĩra maandĩko-inĩ nĩ mũkũririkana, na mũtigakorwo mũtiandĩkaga handũ, tũtikegerekanie. Andũ matihetwo iheo ihanaine, andũ matihetwo iheo iringanĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga na anyitaga akanyita maũndũ macio mothe na magakorwo na ndarahĩtithania,
ninde atumia mahana guo kanitha-inĩ wa Kawangware no kũhe rũgano na nĩ atumia aged twathomire hana ũkiugo na nona tũgĩthoma ibuku rĩna ũkiugo na nona ũguo nĩguo mahana memory njega mũno na kĩheo ta kĩu nĩ kĩega tondũ nĩ kĩa Ngai Mwathani arogocwo mũno ngwendaga rĩrĩ tũkĩririkana na ĩgũkorwo ĩrĩ reference ya ibuku rĩu rĩa Danieli na nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Danieli 7 tũgarũre karatathi na harĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũrĩrĩkie tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 8 na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8 nĩngwenda tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ti Danieli tũreruta ũhoro wake tu na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite nĩtũreruta rĩrĩ nginya no ũhoro wa ndiũka nĩ gũtaũkwo metha-inĩ ĩno haha ũguo rĩ nĩkĩ kĩho haha ũguo ndũgamĩte rĩ tarĩu haha ũguo njikarĩte thĩ rĩ njikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ metha-inĩ ĩno haha ũguo kuma haha nginyĩtie rĩ gũgĩikara thĩ rĩ na kuma haha metha ĩno ĩkinyĩte rĩ haha ũguo nĩkĩ kĩho nĩkĩ gĩ surrounding harĩa ndĩ okay tuima haha surrounding harĩa tũrĩ rĩ nĩkĩ kĩ harĩa mbere nĩkĩ tũrona harĩa okay nĩtũgũgĩkinya harĩa mbere rĩ nĩkĩ kĩho Mwathani arogocwo mũno nĩkĩ kĩho nĩtũkũmenya tondũ nĩ wega gũthoma na tũtaũkwo na tũnyite maũndũ marĩa marĩho na maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo marĩa ũikarĩire ta gĩtĩ gĩkĩ na marĩa ũtangĩũkĩrĩria no kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tũkĩrĩrie itĩ ici tũciũkĩrĩrie Bwana asifiwe sana na wona twaciũkĩrĩria Ngai witũ egũkorwo arĩ mwĩhokeku na egũkorwo arĩ mũthingu Doria kĩũria kĩhũthũ nĩ ndona Milka Gitau akiuga nĩtũthomete ibuku rĩa Ezra Sena Njoki nĩ ndakuona na ndũcoketie kĩũria gĩakwa Milka Gitau ndona wandĩkĩte nĩtũthomete Danieli na tũgathoma Ezra good Sekaria kaĩ mwatũte na Ezekiel na Psalms na Sefania Mwathani arogocwo Sefania nĩtũthomete Ngai witũ nĩ Sefania cigana mwarĩ wa mũthamaki nĩ ndona ũkiuga nĩtũthomete Sekaria Deuteronomy 28 Revelation 13 Revelation 7 andũ aya mũraririkana nĩ ndona mũtirĩ arutwo oru mũrĩ arutwo ega Mwathani arogocwo Jeremia 13 rĩ tũrathomire rĩ Bwana asifiwe sana na twathomire kiumia kĩrĩkũ ũhoro wa Jeremia 13 kana kuma mũthenya ũrĩkũ nĩgetha andũ mahote ku differentiate tondũ mĩario ya kiumia kĩu yarĩ tofauti na ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wayo thĩinĩ wa Danieli 7 yarĩ preparation kana nĩyo reception itũ tukĩingĩra wabici-inĩ ĩrĩa tũrorete thĩinĩ wayo Mwathani arogocwo mũno Samuel Tandona akĩnjĩra nĩ Jeremia 4:7 kũgũrĩrio 13 gũcokerithia Mathani 28 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩrona nĩ mũranyita andũ a Ngai nĩ mũraririkana na mwĩna memory njega na Ngai amũrathime tondũ nĩ kaba ũcokagie ciũria ithatũ iyo nĩ pass ũhĩtũkĩte biũ George Kĩarie ũroiga nĩ Jeremia 4:7 Revelation 13:1 Deuteronomy 28:44 na Psalms aya maranyita ciothe Ngai witũ mũrathime mũno mũno Psalms 90:1 mwarĩ wa Sayuni ũroiga Isaia Aefeso Psalms Ngai amũrathime mũno Rosemary oh good ndanyita kĩrĩa wacokia Margaret Kiroes Sekaria 6 Jeremia 4:7 Ngai amũrathime mũno tamaka mũtirĩ thutha ũrĩa ngwĩciragia mũhana rĩrĩ nĩ ngwendete kũmũtuĩra na mũndekere ngwĩciragia mũhana twana tũrĩa tũthiaga likizo tũkariganĩrwo nginya nĩ kũrĩa maigĩte mabuku
makariganirwo nginya nĩ kũrĩa maigĩte tũramu, angĩ uniform igakorwo nĩ inenehire nĩ inyihire. Rĩu maũndũ macio mothe ndũĩ mũkĩrĩ arutwo na nĩ mwangenia nĩ tondũ nĩ ndona nĩ tũkoretwo twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Na mwarĩ wa mũthamaki kwamba kĩondo kĩa mwaka ũyũ good nona nĩ waririkana Ngai witũ akũrathime mũno mũno na amũrathime mũno Hannah Wambui, na Ngai witũ amũrathime mũno Margaret Kiroesh, Rosemary mwarĩ wa Zayuni, George Kiarie Ngai amũrathime, Samuel Gitau, Margaret Wairimu Ngai amũrathime, Esther Karanja Ngai amũrathime, Sena Njoki na nĩngwetagĩrĩra anja yaku Sena Njoki na Dina Miona Ngai akũrathime, Mary Nelson, Mary Veronica, George Kiarie no ndagĩkuona. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ rĩ ngwendaga twambĩrĩrie na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na tũtigũthoma rĩothe, na nĩndamwĩrire he mabuku tũrĩthomaga mothe na harĩ tũtarĩtindaga tũgĩthoma mothe tondũ no marĩkorwo magĩtũribaa na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na rekei ndĩmwĩre na kiugo kĩu nĩ twacokeirio rwĩmbo rũu raini ĩyo nĩ twandĩkĩirwo wega nĩ Lil Timo, ngĩmwĩra he rwĩmbo twainaga tene, kĩriganĩro nĩ ũgwati tũtũragie kĩririkano. Mwathani arogocwo. Na Lil Timo agĩtwandĩkĩra raini ĩyo arĩ USA, agĩtwandĩkĩra kĩbungo kĩu gĩothe na korasi, na no nyende ũtwandĩkĩre rĩngĩ Lil Timo wakorwo mĩtambo-inĩ na ũtwandĩkĩre wega ũririkanie andũ aya atĩrĩrĩ, kĩriganĩro nĩ ũgwati tũtũragie kĩririkano. Mwena wa fan page nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Cikũ Njoroge akiuga Jeremia 27, Ezekiel 16:1, Samuel 11. Ngai amũrathime mũno. Mũndũ gwĩtwo Nancy Kongo nĩ waheana Ephesians chapter 4, ĩyo nĩ ũkwendwo twĩre nĩrĩ tũrathomire na rĩu nĩtũingĩrĩte ũrutani-inĩ witũ wa mahinda marĩa tũrĩ, ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio. Cikũ Njoroge nĩ ndona nĩ waheana ũhoro wa Revelation 13, nĩ wamenya piũ hau ndũkaigue wĩna guoya na ndũgetigĩre. He ibuku rĩu tũthomete, ũguo andũ aya nĩ andũ maranyita na nĩndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ta nyita mũtwe waku ũguo haha na moko merĩ uga mũtwe wakwa rĩu ũcoke raini, rĩu nĩ kĩrathi, rĩu nĩ gũthoma ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Rĩu nĩ ũige haha straight ũkorwo ũrorete ũguo na ũthikĩrĩirie mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cikũ Njoroge no iga Jeremia 27, Ezekiel 26, Samuel. Ngai amũrathime mũno mũno. Rekei ndĩmwĩre nĩ mũgeretie na mĩaka ĩrĩa mwĩnayo na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ mũgeretie kũgĩa na kĩririkano. Ũguo nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa Mathayo 25 nĩgetha wambe ũhingũke rĩu meciria. Bwana asifiwe sana. Wambe ũhingũke meciria. Mũricomeri Zekaria 6:1. Aya nĩ andũ a Ngai, mũtirariganĩrwo ũguo, mũtirate karĩko mwĩnako andũ a Ngai. Kwanjĩrĩria 34 na tũtigũthoma yothe, na nĩyo ndĩrenda ĩtũhingũrĩre ũrutani-inĩ witũ wa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Mathayo 25 kwambĩrĩria kamũraini ka 34. Na rĩrĩ ũkamakaga na ũkageria kũririkana, na tũtekwambĩrĩria 34 tareke tũingĩre kamũraini ga 31, no reference itũ nĩ 34. Na tondũ tũtirĩagirie kwambata kana gũikũrũka rĩ, nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana rĩ, tondũ rekei ndĩmwĩre, rekei tũtige kũheana reference cia nofo iria mwathomaga na kũu na iria mwathomaga mũrĩ anyinyi. Tuhe my cousin wĩtagwo Mũigai wa Cutha athomithagia nofo kĩa hinya, na ndirĩ ũndũ ndanyitaga na ndirĩ ũndũ ndaririkana. Athomaga cietagwo Robert Radlam igana ũguo ũtukũ mũgima, tondũ tũikaraga nake arathoma nginya ũkonaga gũkĩire agĩthomaga. Gacoka rũciũ ningĩ ngamũria ĩroigaga atĩa, agakĩruta wĩra ũngĩ mũritũ wa gũkĩndarĩria. Ningĩ kiumia kĩu ningĩ nĩ gĩgũthoma James Hadley Chase, agathoma na ndarĩ rĩu aririkanaga wonderful cia aririkanaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũrute
urutani witu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa Mathayo 25 kamũra-inĩ ga 31. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hĩndĩ ĩyo nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri. Mwathani arogocwo mũno. Tũthiĩ kahora. Ndoiga 31 no reference itũ yuma 34, ũguo rekei twandĩke 31 na no gũthiĩ na mbere na mahoya. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũcenjia taitũ ĩno kiumia kĩu gĩathira, nĩgetha ndĩmwĩre taitũ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkũingĩra ĩgũtũtwara nayo kahinda, nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa Ngai witũ arenda. Atĩ na rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hĩndĩ ĩyo nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ twataũkwo na ndika nĩ twacokereria meciria maitũ ũtungata-inĩ ũyũ. Na reke njokere rĩngĩ nĩgetha nyingĩre kamũra-inĩ ga 31 na 32. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, ũguo gũtirĩ araika maratigwo igũrũ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha. Na hĩndĩ ĩyo agĩũka rĩ, aroka na riri wake. Na agĩũka na riri ũyũ wake rĩ, gũtirĩ ritho. Na haha tũnyitanĩre mũno na tũigue mũno rĩtakamuona. Na ritho rĩrĩa rĩkambĩrĩra kuona mũrũ wa Ngai nĩ rĩa andũ arĩa makomete, andũ arĩa makuĩte, na nĩ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri, agĩũka kũgĩra kanitha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akarekererio ũthamaki wothe nĩ Ithe Ngai, aikarĩre gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri. Tondũ thaa ici rĩ, Jesu nĩ gũikara aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ gũtũthaithanĩrĩra aratũthaithanĩrĩra. Pascaline Mũthanga na Tasimaina, nĩ gũthaithanĩrĩrwo tũrathaithanĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. No ihinda nĩ rĩgũkinya riri ũyũ ũrekererio gũkũ mũhuro wa riũa, no ũgũka kwananga, ũgũka gũthũkia, ũgũka kũhanda kĩrĩa gĩtũrĩte gĩ gĩthingu, kĩrĩa gĩtũrĩte gĩ kĩohore, na kĩrĩa gĩtũrĩte kĩgathĩrĩirie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Kwananga ũkwananga naki? Gũthũkia gũthũkia naki? Maũndũ marĩa twĩhandĩire tarĩmo ũthingu witũ, macio nĩ megũka gũthũkio. Maũndũ marĩa twĩhananĩtie namo tũkehanania na Ngai, no twĩ thĩinĩ wa ũhoi-inĩ wa mĩhianano, maũndũ macio nĩ megũka kwanangwo. Mwathani arogocwo. Mwĩhoko witũ wa irio cia kũrĩa nĩ ũkwagithio hinya. Mwĩhoko witũ wa manyũmba maitũ na mĩgũnda itũ nĩ kwagithio hinya. Ũguo icio nĩ kwanangwo ikwanangwo. Kĩrĩa mũrũ wa Ngai atekwananga na atakananga nĩ kiugo gĩake na mũndũ wake. Mwathani arogocwo. Na riri ũcio tũtikũwĩtiria na tũtikũũtoria. Mwathani arogocwo. Tũtateithĩtio nĩ Ngai na tũtoimbũrĩte ũhoro ũcio gũkũ thĩ. Na ngwĩciria nĩ waririkana he hĩndĩ tũraririe rekei twĩrane. Tũkĩambĩrĩria rĩ, mwaka ũyũ nĩ ndakwĩririe atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane. Na nĩ wega gũkũririkania tondũ maandĩko moigĩte, njĩraga ndiũĩ kana nĩ maandĩko kana nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ ũkũndeithia hau. Njĩraga o kaingĩma ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ tuigire atĩrĩrĩ, tarekei twarĩrie ihumo citũ, tũciĩre nĩ tũtuĩte matua ma kuuma waganu-inĩ, nĩ tũtuĩte matua ma kuuma cioho-inĩ. Reke ũrumagwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ tondũ wa ũhonokio. Tũtihunjĩtie Jerusalemu ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩkĩo tũtarĩ tũrohoka biũ.
tondu Jerusalem ri no iratuha ona ndumirutagira wira ugaga nimeko understand. Jerusalem ri ona nginya muthuri cio waku na mutumia cio waku mutirutanagira wira kwanja muthuri era ukorwo atari muhonoku ndungiririkana wi mutumia kumwira wi muhonoku ndukae kuguthwo ringi ruhi wi mututhuri ungikorwo muhonoku na mutumia waku ni aria maritio uhoro wao ni thimo mutumia wa kindindi tondu mutumia gitu gukaya kaiya kanwa ndungithenga hau ni ukuma mutuhanite ndungi tutingihota tutihotete na tondu Ngai witu ni egutuhotithia ri na Ngai witu ni egutuhe neema ya ihumo-ini citu ri na ihumo citu ni irarakitwo ni ithuĩ ri githĩ kihumo giki gitu gitiana tunyitana kirumi uga amen githĩ gitiana tunyita na gutuikarithia thi na gutucokia na thutha githĩ gitiana tugiriria riu ni kirarake ni gukurekia gigukurekia na ngikwira nginya na Jesu Kristo ni oigĩrĩirio muno itura ria kuria Nazarethi na itura riu rikimwariria na mugambo wiruo rikimwira ika maundu maingi ta maria tuiguaga wekire kuria Kaperinaumu itura ni riguturekia tondu Nazarethi riria yonire ndikuinamirirwo na ndiratiiwo mwathani arogocwo muno na ndirahota kuoha kiria Ngai witu arathimite ni kurekia na wona yarekia tuguthie ta rocket henya mwiho itagwo rocket no ndiyo uhoro wayo no ni njiguaga ihenya na ndigenda kurugama haha nyanjie kumwira uhoro wa rocket na ni njui ukiugo rocket no ni njui ihenya na comokaga ethiite kana tukihuthira kindu kihuthu jeti he ndege ciho cietagwo jet na ci ihenya mwathani arogocwo tukinyie hau mandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 32 ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikonganio mbere yake ndũrĩrĩ nĩa haha nĩ ndĩrendaga tuikare thĩ tũciranie nawe na tũranie ndũrĩrĩ nũ haleluya tondu kiugo gĩkĩ nĩ kĩanahĩngĩca andũ ndũrĩrĩ rĩ nĩ ikonganio mbere yake nake nĩ agaciamũrania o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri aige ng'ondu mwena wake wa ũrĩo no mbũri acige mwena wake wa ũmotho rĩu haha ndiramenya kana we ũngĩenda gũkorwo wĩ mbũri kana ũngĩenda gũkorwo wĩ ng'ondu na nĩ waigua ng'ondu mwena ũrĩa ikũigwo nĩ waigua mbũri mwena ũrĩa ikũigwo na nĩ kwamũranio iramũranio nĩ mwene cio na iramũranio nĩ mwene cio nĩ ngerekano twaheo atĩ o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia mbũri na ng'ondu ũguo nake noguo akamũrania ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ ici agaciamũrania aige mbũri mwena ũyũ na aige ng'ondu mwena ũrĩkũ mwena ũyũ nĩkĩ gĩkaigwo mwena wa ũrĩo nĩkĩ gĩkaigwo mwena wa ũmotho na tareke tũranie kĩũria nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo mwathani arogocwo muno na ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikonganio mbere yake uga amen nake nĩ agaciamũrania o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu Bwana asifiwe sana amũranagia ng'ondu na mbũri aige ng'ondu mwena wa ũrĩo na mbũri acige mwena wake wa ũmotho nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko na nĩ maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo guoko-inĩ kwa Ngai kuorĩo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ moimaga guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũmotho rĩ nĩ maũndũ marĩkũ moimaga na haha kiugo kĩrenda gũtũruta atĩa na gũtũthomithia atĩa ũhoro wa mwena wa ũrĩo ng'ondu na ũhoro wa mwena wa ũmotho mbũri kiugo kĩrenda gũtũruta atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Jesu witũ nĩ agaciamũrania tondũ nĩwe mũrĩithi na arĩa ega rĩ nĩ makaingĩra ikenero na arĩa oru rĩ nĩ makaingĩra mwaki-inĩ wa tene na tene Bwana asifiwe sana nigetha hakinya kwamũranio ũũ rĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ tũkinyire matu-inĩ na nigetha hakinye haha rĩ twĩ gĩkuũ-inĩ kĩrĩkũ
mwathani arogocwo twi mbara-inĩ ĩrĩkũ twi rebo-inĩ ĩrĩkũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha cira ndũgũtuo na mahaki ũyũ na gũtirĩ kũndũ kũngenagia ta matu-inĩ tondũ cira ndũgatuo na mahaki ta thĩ ĩno ũririkane thĩ ĩno andũ nĩ mathiaga gwetha majaji ũtukũ majaji methagwo ũtukũ okorwo ndũrĩ wakorwo na cira rĩ ũkamenya rĩ mationekaga mũthenya na matitũmagĩrwo mbeca na M-Pesa ona cia kũmũgũrĩra cai kana ona cia kũruta maratathi photocopy nĩ ũthiĩ nacio cash no jaji ũrĩa ũratua cira ũyũ mũndũ ũrĩa wamuonire ũtukũ nĩ ũmwe tu na nĩ tũgũthoma ũhoro wake thaa ici tahumbũria naniĩ Johana Injili John the Gospel tondũ nĩ harĩ tofauti ya John the Epistles na John the Gospel ithatũ kwambĩrĩria ĩmwe mwathani arogocwo mũno na wambe hau wambe ũrũgame atĩa ũrũgame ũguo Johana ithatũ nĩ wakinya hau ndũkiuge amen taingĩra hau harĩ Johana ithatũ kwambĩrĩrio hau kamara-inĩ ka mbere no tũtithoma yothe no ĩno nĩ tũrĩmĩrĩkia tondũ andũ aingĩ nĩ moyaga maandĩko maya makoya ta marathoma nĩ maingĩrĩtio thĩiniĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai mena ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arogocwo tareke tũigue na rĩrĩ kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemu na arĩ mũnene wa Ayahudi wa Ayahudi ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra Rabi nĩtũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai ũyũ nĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo mahinda macio nĩtũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake na nona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nikodemu maũndũ maya araria rĩ na haha ũnyite wega na ũndaũkwo wega rĩ nĩ marĩa onete na nĩ marĩa aiguĩte no ti marĩa etĩkĩtie nĩ harĩ tofauti ya kuona nĩ harĩ tofauti ya kũigua na nĩ harĩ tofauti na ũrĩa wĩtĩkĩtie na haha ndiũĩ kana nĩ tũgũtaũkwo ariũ na ithe witũ na twaga gũtaũkwo nĩ ngenaga tondũ nĩ mũragia kĩũria tondũ korwo nĩ etĩkĩtie rĩ nĩ angĩataũkirwo haha mbagathĩrĩria Jesũ akĩmwĩra Rabi nĩtũĩ gũtirĩ mũndũ wĩkaga maũndũ ta macio atahotithĩtio nĩ Ngai nĩ amũgathĩrĩria mũno nĩ aruta ũira na ti kũmũgathĩrĩria nĩ ũira aruta ũrĩa kũrĩ wa Jesũ Kristo na nĩ harĩ tofauti ya kũruta ũira wa mũndũ na kũgathĩrĩria mũndũ Nikodemu akĩruta ũira ũrĩa wĩho wa Jesũ Kristo no Jesũ ndarĩ aracokia mwathani arogocwo na Jesũ ndarĩ araria na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wetagwo Nikodemu ũririkane maandĩko maroiga arĩ mũnene wa Ayahudi na Ayahudi marĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai arĩ na ithe witũ Ayahudi marĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kũrũa marũaga na ũthamaki wa Jesũ Kristo kana nĩ kũũcokanĩrĩria Ayahudi marĩ njatũ igĩrĩ haha nyita mũno nĩ gwakoragwo na Ayahudi arĩa aigua Ngai na nĩ gwakoragwo na Ayahudi a mbari Jesũ Ayahudi orũri na ndingĩenda tũkorwo tũrĩ Ayahudi orũri na tũtingĩenda tũkorwo tũrĩ Ayahudi mbari Jesũ mwathani arogocwo ũguo Ayahudi rĩ
tareke tumagayanie tuge atiriri mari ngurubu igiri na nikio kuona ona mũrũ wa ithe witũ Paulo na ndiũ kana ndathi hau nĩ ngũthi kũraihu mũno no Ngai nĩ egũtũteithia tutikae kũũrĩrwo na tutikae kuma mũtambo-inĩ. Mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin. Mwathani arogocwo. Na mũhĩrĩga wa Benjamin woimĩte ha? Bwana asifiwe sana. Na akĩrutana rĩ, nigetha Ayahudi mamũrũmĩrĩre na mamũigue rĩ, aikaraga ta Mũyahudi. Athiĩ kũrĩ arĩa angĩ rĩ, nĩahotaga kwĩgarũra agatuĩka tao. Mwathani arogocwo mũno. Na ndiũka ndĩkoragwo na Biblia ithatũ ngakĩhumbũria haha na ngahumburia tondũ nĩ ngũiguaga ngĩenda gwetha reference ĩngĩ no ndetha rĩ, tondũ no tũrĩmĩthoma rĩ, nĩ ndĩrĩririkana ũguo ndĩroiga. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka Ayahudi nĩ kũrĩ megarũraga na gũtirĩ andũ angĩ merĩtwo megarũraga. Haha ũnyite mũno. Asadukai matierĩtwo handũ megarũraga. Na andũ arĩa marĩtio ũhoro wao mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo metagwo Ahumenayo matiegarũraga no marĩ mĩkĩre yao ya maũndũ ya mwanya. Andĩki marũa taguo no Ayahudi nĩ mahotaga kwĩgarũra. No inyuĩ no nyende tũthengerio roho wa Uyahudi thĩinĩ witũ, roho wa gwĩtua unaweza jifanya. Ayahudi mahanaga mũini wa rwĩmbo wainire acio nĩ ahonoku na nĩ mahunjagia no matikinyũkagia mehoke Jesu materethaga ta ngari kũrĩ mbura to matirũngagĩrĩria nĩkĩo wathiĩ njera ona irabu-inĩ Mary Joseph na John othe marĩ okuo acio nĩ ahonoku na nĩ mahunjagia no matikinyũkagia matũkie Jesu. No anyita Ayahudi rĩu nĩ rebu ĩyo gwĩciria nĩ twanyitanĩra mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Tareke tũigue ũhoro wa Nikodemu ndagĩka nyinyi tũcoke na harĩa. Na rĩrĩ na nĩ Johana 3 na wandĩke please na ũmĩandĩke into bracket na ndũkae kũriganĩrwo. Wendi wakwa nĩ ndũkae kũriganĩrwo. No twage time ĩngĩ ya gũcokera rĩngĩ ibuku rĩrĩ rĩa Johana 3. No Ngai nĩ egũtũteithia tondũ twĩna matukũ maingĩ ma kũhunjia. No niĩ no nyone time we wage, we no wone time niĩ njage. Na nĩ ũrabatara wĩra ũrĩa twaruta haha onawe gũthiĩ kũũruta handũ hangĩ. Ndakũria ũhoro wa kuma haha nginya haha we ũrona kĩ? No reciria atĩ ũhoro waho kuma haha nginya harĩa ũrona kĩ? Koreciria tũrathoma ũikare na ũndũ ũcio o hau. Tũrathoma naguo ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemu na arĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesu ũtukũ akĩmwĩra, Rabi, nĩtũĩ atĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nĩguo maandĩko maroiga Ngai atarĩ nake. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ta ici wĩkaga Rabi, Ngai atarĩ hamwe nake. Tathikĩrĩria. Jesu ndegũcoketie. Mũndũ ũyũ nĩamba aria kĩrĩa kĩ meciria-inĩ make, kĩrĩa onete na kĩrĩa aiguĩte. Ũcio nĩ watho, nĩ ũira wa kũigua na kuona. Na ũira wa kũigua na kuona rĩ, wakaga kĩ, na ũrũgamagia kĩ, na ũtharagia kĩ? Mwathani arogocwo. Kaingĩ na kaingĩ ũira wa kũigua na gwĩka ndũtũmaga wathĩkĩre Ngai. Na haha nĩ ũkũnyita. Ti kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 35%. Kĩrĩa gĩtũmaga wathĩkĩre Ngai no tĩye Ngai we. Na haha ũnyite. Nĩ tondũ wĩ mwĩtĩkia. Tondũ wĩ mwĩtĩkia. Ta thoma maandĩko wega ĩ. Ũigue andũ aingĩ arĩa maiguaga.
andũ aingĩ arĩa monaga marĩ athamaki ndigwĩciria harĩ mũthamaki waiguire wonire ũtanyũrũririe Jesu Kristo. Herode githĩ ti kũigua iguire atĩ gwĩka atĩa we gwaciarwo mũthamaki wa Yahudi ndĩ muoyo. Ndikane wanyita ũhoro wa kũigua, ndarĩ mwĩtĩkia. Na nĩtwĩtĩkagia ũhoro ũyũ na njĩra ya kũigua, no kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro na makawĩtĩkia na njĩra ya kũigua na makawĩtĩkia mũno makoragwo marĩ athure na marĩ amũre. Ũguo ũkoragwo wĩ mũthure we na wĩ mwamũre, tondũ kũigua ũndũ na ũkawĩtĩkia direct nĩ ũhoro wanyu. Ta rĩu rĩ, ndikane ũkũnyita hana nĩ gũtaũkwo nĩ ũhoro ũngĩkorwo wĩ mũritaritũ hanini. We nĩ ũĩ mũhĩrĩga wanyu na nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ guka wanyu worire na nĩ kwarĩ cũcũ wanyu wekire ona nona, nĩ kwarĩ tata wanyu ona nĩ kũrĩ maciaragwo magakora matarĩ na brother na sister. Nĩ kũrĩ na brother itũ yorire na yorire mami thibitarĩ. Nĩ kũrĩ na sister itũ yorire na yorire. Ciana nyingĩ iria mũiguaga ciũraga ciĩ nyinyi ũkahenio kana nĩ gakua-rĩ, nĩ naci mahithaga kana arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ, na Ngai amũteithie mũno. No arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ matirĩ mĩtugo ĩyo, Ngai nĩ amahonoketie. Nĩ Spura na Pua arĩa tũrĩ nao, Mwathani arogocwo. Ũkaiguaga na ũkamicaga atĩrĩrĩ, ũguo ũndũ ũcio ũkũrĩte naguo rĩu orire nĩkĩ, athire kũ, rĩu tokohi nĩ athĩnĩkaga na no hote kũmũhe ona ngorwo nĩ karia ngirathi. Ũngĩigua nĩoneka handũ ũgwĩtĩkia direct. Tũciarĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai na ũthamaki ũyũ ndũrĩ wa tũ reject kuma tũrĩ ciana nyinyi. Ũthamaki wa Ngai ndũrĩ wa tũ reject. Apart from gũkorwo nĩ tũgereire mathĩna marĩa mothe tũgereire thĩinĩ wamo makoretwo marĩ ũira mũthenya wa ũmũthĩ na marĩ training. Ũguo no kĩigua mũgambo wa Ngai, gwĩtĩkia harĩwe nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ ndũciarĩtwo na ndũmbĩtwo wĩ mũndũ wa kũũra. Mwathani arogocwo. Ũguo rũgano rũu ũiguaga Jesu agĩka akĩhonania, ona ũkĩmakaga ona ũtarĩ mũhonoku, akĩhũnia andũ. Kwanja ga kũhũnia andũ nĩ hamakagia thuri mũno. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio ũkĩingĩria thĩinĩ waku kana ũkĩingĩra thĩinĩ waku nĩ mũhũthũ mũno, na ũkoraga nĩ ũtuĩkire ũmwe wa kwanĩrĩra. Ta rĩu rĩ, mũtumia ũrĩa arĩ Mũsamaria rĩ, nĩgetha ũnyite rĩ, akĩiguaga kayarĩ na rũgano rwa ithe Jakubu. Kayarĩ na rũgano rwega, githĩ ti kũigua iguaga, githĩ ti gũkora akorete mawĩko marĩa ithe wao Jakubu agĩkĩte, githĩ ndũrona nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ka Jakubu arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndikane twanyitanĩra. Githĩ ndarĩ rũrĩrĩ kũrĩ na rũrĩrĩ rũrathime nĩ Ngai, Isiraeli. Na nĩkĩo ũrona akĩũria Jesu atĩrĩrĩ na pride, we ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu? We ithuĩ tũĩ Jakubu. Tareke njuge kaũndũ gaka haha na ndũkae kũnyita ũrĩa gũtarĩ, na tiguo maandĩko makiugĩte, ona gũtuĩka ndigĩthomete kiugo mũno. To gũkorwo andũ acio mainamagĩrĩra Jakubu ta Ngai wao nĩ tondũ wa gĩthima kĩu. Mwathani arogocwo. Na ndoiga ti maandĩko, haha ũnyite mũno. To gũkorwo andũ a itũũra rĩu na atumia acio na mũtumia ũcio Mũsamaria na arĩa angĩ matahaga maĩ macio mainamagĩrĩra Jakubu nĩ ũndũ wa gĩthima kĩu, nĩ kũũria ndoria, ndinoiga nĩguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa Jesu Kristo agereire hau gĩthima-inĩ kĩu, mũtumia ũcio aigua ũhoro hena maĩ mangĩ maritũ mena hinya makĩrĩte maithe wao Jakubu, akĩmaka. Tondũ atũrĩte muohe, tareke ahũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ ndini ya Jakubu. Mwathani arogocwo. Ta ũrĩa twanakorwo tuohetwo nĩ makanitha maitũ, atĩ nduonaga mũhunjia ũngĩ tarĩ mũhunjia.
nduonaga mũrutani ũngĩ tangĩrutana tondũ wa kanitha yanyu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nĩnjũĩ andũ nĩmakoretwo merebo-inĩ ĩyo mũno. He kũndũ kũmwe ona ũngĩthiĩ ndũngĩiyũkio ta mũndũ wa Ngai makanitha-inĩ, ndũngĩiyũkio ta ndungata ya Ngai. Na niĩ nĩthomithagia ona tungatĩri akwa ngamera, ona rĩrĩa mũrathiĩ kũndũ mathiko-inĩ, tiga gũthiĩ na kora, thiĩ na thuti na tai, tondũ hota gũthiĩ kũndũ kwĩ matharau ma ndungata cia Ngai, na handũ hau iguage ũgĩconoka, ona ũkiumwo gatega gũikarĩra wĩna kora, wĩna thuti na tai megwĩciria na wĩna thuti na tai nĩũheagwo gĩtĩo raithi. Mwathani arogocwo itikuo tũrĩ. Ũguo rĩ, mũtumia nĩ gũikĩrio aikĩirio horo, akĩũigua, no warĩ wao nĩ ta kũririkanio aririkanirio, nĩ harĩ maĩ mangĩ Jakubu nĩigĩte ũhoro wa maĩ maya nĩ marĩũka. Na tondũ nĩ ũhoro wa kwao mũciĩ rĩ, mũtumia ũcio ũigua gĩka atĩa, agĩĩtĩkia. Awĩtĩkia na thĩiniĩ rĩ, akĩwaria na kanua. Mwathani arogocwo. Ũguo Nikodemu ona igua rĩ, ũmenye hena ngarari na hena ciũria. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga gatatũ roiga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩ, oma. Nĩkĩ gĩatũma hehĩtwo? Na ndakwĩrĩte nĩtũrĩaria ũhoro wa mĩhĩtwo ĩno. Tondũ wa ngarari iria ciĩ thĩiniĩ na Jesũ nĩ araciona thĩiniĩ wa Nikodemu. Kũigua nĩ aiguĩte, kuona nĩ onete, no ndarĩ aretĩkia. Mwathani arogocwo. No ũhoro ũyũ ndũrĩ thĩiniĩ wake, no ũkindĩrirwo nĩ ithe wa muoyo. Mwathani arogocwo. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ, oma. Mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Na haha nĩtwaragia mũno rĩrĩa tũrarutana ũhoro wa ũbatithio. No ũhoro wa ũbatithio na wĩtĩkio nĩ itwaranaga. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ matikoragwo morĩte njĩra. Korwo mũndũ ũyũ arĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ mũno rĩ, nĩ angĩataũkirwo thimũ ĩno ya gũciarwo rĩngĩ. No ndarataũkwo. Na tondũ nĩaiguĩte rĩu nĩarenda kũmenya, nĩarenda gũteterithĩrio wega, na nĩkĩo tũikaraga thĩ niĩ nawe tũgateterithia wega, ũigue na niĩ njigue, tũrutwo tũthomithio, tondũ ũhoro wĩ thĩiniĩ witũ, kĩrĩa tũrabatara nĩ kũrurumũrwo, ũheo kĩrĩa gĩ thĩiniĩ, kĩrĩa kĩagĩrĩire, na tũheo kĩrĩa gĩ gitũ. Tondũ gitũ rĩ, gĩtiarĩ sarakasi thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kĩrĩa gĩ gitũ rĩ, gĩtiarĩ maheni na ciama cia maheni. Gitũ nĩ kiugo kĩa Ngai, ũgakora kĩonje harĩa mũrango-inĩ. Tũtirĩ thahabu na fedha, but thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũkĩra wĩtware, tondũ nĩ kiugo kĩrĩa gĩ thĩiniĩ witũ. Mwathani arogocwo. Na tareke ngwĩre, nĩũĩ ona arutwo a Jesũ Kristo he kũndũ makinyaga makahĩngĩka, na nĩkĩo Jesũ amatũragia keheri-inĩ, agathiĩ akamakindĩrĩra ũhoro wega. Mwathani, na ũhoro ũcio waririe wa ngerekano rĩ, ũrutani ũcio umate, magatarĩrio, nĩgetha arĩa marora makaga kuona, na arĩa maigua makaga gũtaũkwo, nĩ arĩa matarĩ ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na ngwĩciria nĩtũthiĩte wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Tareke tũigue mũndũ ũyũ mũnene, nĩ mũndũ very senior, nake gũcokia atĩa. Nake Nikodemu akĩmũria atĩrĩ, mũndũ ahote atĩa gũciarwo mũkũrũ? Gĩkĩ nĩ kĩmũndũ kĩra understand ũndũ. Ithe nĩ mũndũ mũnene ũroria ciũria ngĩgu. Yes. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ti wa ũthamaki ũyũ ndanataũkwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tũgĩthomithia nĩ kũrĩ andũ mataũkagwo ũhũthũ mũno.
tawe uri umwe wale mataukago raithi muno tondu uri thiini wa thamaki uyu na ndungi reject kigongona kia Ngai mutura muoyo wi wa thamaki uyu na kigongona kingi ukagitaririo thamaki wa Ngai ni urigua ai na ngahana hatithiaga wega to ti kwanyu kugu uri ti kwanyu mwathani arogocwo na gä tå maga wone andå angä nä moka gå tå rera niä rä ona ndiä tå gwä ka atä tondå må tungatä ri witå ndonekaga ononeka rä ndohä gä rä tamaka na nä må tungatä ri ndohä gä rä ire maå ndå-inä macio ma deliverance ndoä ona wathi kå mwä ra å kwambä rä ria kå rå gamio kanitha å kwambä rä ria kå ingatwo you see Ngai witå nä mwä hokeku ariå na rä nä riboti icio niä ndikå rehagä ra nä we å ndehagä ra no na ithuä nä tå rutaga andå gå tä a atungatä ri nä tondå wa å rutani å rä a Ngai atå hete nä guo ti kå hä gä rä ra atohä gä rä ire maå ndå-inä ma deliverance nä harä na å rutani å ngä å rä a Ngai amwä hokeire na nä ndanamwä ra tau nä kå rä manoka maiyä te kanitha na makaiya indo cia kanitha na makaiguĩra ũrutani ũcio o haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ magoka kũndehera mbeca icio kũrĩa kana indo iria maiyĩte kũrĩa kanitha-inĩ ngĩona aya marĩndehera nginya speaker iria cigana ũũ tiga ũguo rĩu mararehe Bible na tũindo tũngĩ ta njĩra mũndũ akĩiya nginya kondo ga sadaka tondũ tikandĩke rĩtwa karehetwo kũrĩa na Bibilia ngamwĩra kũu waiyĩte rĩ teng'era o kuo ũthiĩ ũcokie kuo na utie mutungatiri uri gukora kuo na ni kugoca Ngai muno ni kuri andu mithemba itatu andu atatu ti mithemba tondu iga mithemba ri mugwiciria ni tribe andu atatu ni Gikuyu ringi no amenya tutigitie hanini kiambiriri kuriganira andu atatu magenirie muno mwaka ucio wathira magikorwo ni maiyite mbeca cia kanitha na ni maiyite Bibilia ya kanitha na ti ati ni kuoya makaiga makariganirwo andå no agaka niki kiega kuiya itanjira mundu aiya kiugo kia Ngai ri kirikaniro ri na andå ni aritu no ni Ngai othe na riria mundu aigua horo ucio tondu ni wa kwao ri agataukwo ni horo ucio agateng'era agacokia indo icio kwao muciĩ kwao nĩ kĩgongona-inĩ kana agacicokeria andũ wao o thamaki wao mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana rĩrĩa mokire kũrĩa njetha-inĩ rĩ ndamera macokie nĩ matangĩkaga ngĩmera rekei ndĩmwĩre mwathiĩ mũgũthiĩ mũkore atungatĩri a Ngai meko understand na amwe nĩ mathire nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtua atĩrĩrĩ ti kwĩrwo merwo nĩ kũrĩ mendaga gwĩtua nĩ kwarĩrio marĩrio nĩ Ngai acio atatũ nĩ mathire acio angĩ mathia makoiga niĩ ndĩreciririe atĩrĩrĩ njokie indo ici ndaiyĩte matiroiga nĩ kũndũ mathire matwarwo merwo moime matware indo icio kũrĩa ciugĩte atatũ mathire makĩheana o ũrĩa ndamerire na tarekei ndĩmwĩre na mũreke ngwĩte kanitha ũcio nĩ tondũ nĩ mwega atatu marĩa kanitha wa Catholic na mathire magĩkora father ũcio akĩmera atĩrĩrĩ ũguo mwathĩtwo noguo mũtarĩtwo nĩguo mũbatiĩ nĩ gwĩka nĩ mwarehe indo ici ona ndigũtinda ngĩanĩrĩra congregation-inĩ no kũmahoera na kũmarutĩra igongona na ũhoro ũcio ũgathira na father akoya indo kũrĩ andũ maratete indo cia kanitha na nĩ macicoketie na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nĩ mwamohera ũhoro ũcio ũgathira ũguo kwĩna andũ mohĩgĩrĩire ũtungata-inĩ wa Ngai na gũtiramakania nĩ kanitha ũrĩkũ ariũ na arĩ ithe witũ gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtarĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ kanitha ciothe nĩ ikuĩrĩirwo andũ nĩo mareriganĩria ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Nikodemu nĩ ikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ Bwana asifiwe sana nake Nikodemu akĩmũria atĩrĩ mũndũ ahote atĩa gũciarwo mũkũrũ ahota gũtonya nda ya nyina
hingo ya kerĩ aciarwo. Nona mũthuri ũyũ kũrĩa athiĩ, nona kũrĩa akinya Nikodemu, na nĩwaigua tondũ position yake ti ĩno, ti wa ũthamaki-inĩ ũyũ, rĩu nĩarenda kũingĩria ũndũ ũcio nĩgetha wĩtĩkie. Nĩkĩo ndakwĩra ũrore haha na ũrore haha na harĩa na harĩa. Gĩkĩ akĩrĩ kĩũria kĩritũ mũno, tondũ nĩma wakĩrwo ciarwo rĩngĩ rĩ, haiya rĩu ũguo nĩ atĩa? Thimo ndũngĩhota gũcitaũkwo ũtataũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ndarĩ ndũngĩhota kũmĩtaũkwo ũtagatithĩtio na ũgataũrĩrwo ũrĩa ĩhana. Ĩno yarĩ vocabulary harĩ Nikodemu. Mwathani arogocwo. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra oma mũndũ aga gũciarwo nĩkĩ? Nĩ maĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tareke tũkinyie hau, twambe twehere hau ya kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho. Twambe tũtheke hau tũcoke na haha tuma. Mwathani arogocwo. Ng'ondu rĩ ciaigwo mwena ũrĩkũ? Na mbũri rĩ aciga mwena ũrĩkũ? Mbũri aciga mwena wa ũmotho, ng'ondu aciga mwena wa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Teke tũthome kamũraini ga 34. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩakera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, no igua, ũkani inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa, gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Gwata rĩrĩa thĩ yekire atĩa? Yombirwo. Ithuĩ rĩ nĩ kwĩrigithia tũrerigithia, no kuma rĩrĩa thĩ ĩno ya Ngai yombirwo rĩ, nĩ kũrĩ na ũthamaki twathagathagĩirwo. Nĩ kuma tumaga njĩra-inĩ cia ũthamaki ũyũ, na nĩkĩo twaririkanio ũhoro wa ũthamaki ũyũ, twendaga gũikara tũũthikĩrĩirie. Toguo mũtumia Mũsamaria endire kũigua ũhoro wa maĩ, netĩkĩtie kehũthĩre kiugo gĩkĩ, Ngai ya Jakubu nĩ Ngai, na nĩguo Ngai wa Jakubu akĩrĩ Ngai. No nĩetĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ mũnene ta Jakubu. Ndamenyaga nĩ kũrĩ Ngai, na tondũ nĩ ũthamaki ũcio wa Jakubu rĩ, rĩrĩa ũhoro wa Jakubu wokire ũgĩkinya wĩ real, mũhonokia ũrĩa warathĩtwo nĩagoka kuma nginya kanua-inĩ ka mwene gĩthima kĩu. Bwana asifiwe sana. Aũigua we arahũrĩirwo mũndũ wa na thĩinĩ, thauti ĩgĩcenjia, ĩgĩtiga ya kũheneria rũme, gũtuĩka ya kũheneria rũme, ĩgĩtuĩka ya kuga ũkani muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga, gũkorwo hihi nĩwe Kristo wa Ngai. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ. Mwathani arogocwo. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Au nĩho ngwendaga tũnyite. Na thĩ nĩwe kĩũmbwo nĩ tuombĩirwo ũthamaki ũyũ wa matu-inĩ. Kĩrĩa tũreka nĩ kũwĩrigithia, tũrawĩrigithia. Nĩ kũwĩrigithia we ũrawĩrigithia. Na menyerera ndũkorie ciũria nditũ cia kĩgongona ta Nikodemu. Na nĩkĩo Jesũ amwĩrire kĩrĩa gĩcia, ũngĩthoma hau kĩanda kamũraini ga 6, ndirikana kamũraini, tũcoke hoi andũ a Ngai, nĩ thaa cigana tũngĩthoma kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩkĩ? Ĩnĩ Johana cigana ndiganĩirwo? 3. Take tũthome tu kamũraini ga 6 na ka 7 nĩgetha ũnyite. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Ithuĩ tũciarĩtwo nĩ roho, ariũ na arĩ ithe witũ. Nikodemu, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Nikodemu one mũnene wa Ayahudi, one mũnene wa thigari, aciarĩtwo na mwĩrĩ na thakame. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo nĩaraihĩrĩirie mũno ũhoro wa Ngai, nĩ kũingĩria araingĩria ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai. No wĩra wa ũthigari arutaga wega mũno. Tũtikuga arĩ mũatheist, na tũtikuga arĩ mũmena Kristo,
tondu ni athire kuhoya kirira kuri Jesu Kristo. No refo yake yonene ni amuraihiririe muno no horo uthamaki wa Ngai. Tatiga tareke tuthome Korinthi mugwanja nigetha turikie tucoke na haria haitu. Na mwanyita mukanjira atiriri ni turaire wa bishop na turio hamwe nigetha ngagikena ngatiga kuona riri tahoire mata muno ndi nyiki ati tiga kugega ni undu ndakwira no muciarwo ringi. Tiga kugega, tiga kumakio ni maundu macio. Ruhuho ruhurutaga o kuria rukwenda nawe ukaigua rukigamba. Githirona ni kuigua, nigutaririe uhoro wa kuigua. Ekuona nawe ukaigua rugikatia rukigamba. No ndu kuria rumaga na kuria ruthiaga, na noguo uhoro wa mundu o wothe uciaritwo ni roho. Nake Nikodemu agicokia kimuria maundu macio mahoteka atia. Mundu ucio nona ni mugeni muno kiugo-ini kia Ngai. Ni mugeni muno kiugo-ini kia Ngai. Ti wa kihumo gia kiugo kia Ngai. No ni iguite na nionete na ni arenda kumenya na ni arenda gutaukwo. Mwathani arogocwo muno. Nake Jesu akimucokeria akimwira atiri, githi uri murutani wa Isiraeli na ndukuigua maundu macio. Ndakwira atiriri oma twaragia uria tuwi na tukoimbura uria tweyoneire. Ni wataukwo uhoro wa kuigua na kuona na riu ukambiriria kumbura na kanua. Ahe uhoro wothe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ariu na rithe witu. Na twakorwo ni turanyita na unjire imeni. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ndakwira atiri oma tathikiriria. Andu othamaki uyu ri, haleluya. Uhoro uyu ungenagia muno. Twaragia uria tuwi. Ni ndingiaria matuhuhu. Nawe ndukarie matuhuhu, kenjagia uria njui. Nitaiguanira na tukoimbura uria tweyoneire. Haha ri githiro na ginya kuigua ni kuroka, kuona ni kuroka, kwaria ni kuroka uria tuwi, uria tweyoneire. Ruhuho turerwa atiriri ati ni ruhurutanaga no ni kuigua iguaga no ndumenyaga kuria rumite na kuria ruthie. Nduramenya haha ruima haha haria rurorete. Na nikio ndakwira riri ibuku ni tugucokera kundu kuingi muno thiini wa John 3. Uhoro wa huho, tugithoma uhoro wa huho. Mwathani arogocwo muno. Tukinyita kamera-ini gake rĩngĩ nĩ njigua gũtheka ndĩrĩ o nyiki na nĩ mũngenagia nĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria na Ngai amũrathime. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, githi ũrĩ mũrutani wa Isiraeli na ndũkũigua maũndũ macio? Githi wĩ mũndũ mũnene ũũ na ndũrĩ ndũrataũkwo, ndũrĩ ndũraigua kaigua na kũu thĩiniĩ kaĩ nĩkĩĩ we nawe Nikodemu? Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, nĩ kũrĩ andũ mengorote we Nikodemu. Na nĩ arona na nĩ araigua no ndaretĩkia, ona ndarataũkwo nĩ atĩ ũroiga. Na mũndũ wa gũtaũkwo ataũkagwo ta mũtumia ũrĩa Mũsamaria, tondũ we ena wĩtĩkio wa ithe wao Jakubu. Jakubu no harĩ mũtumia ũyũ, Jakubu no harĩ Ngai. Kĩhumo kĩa Jakubu gĩtariĩ atĩa? Nĩ mũriũ wao kuma nĩ wakaigana kuma harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Njika nĩ wanyita, nĩ wakaigana, nĩ namba cigana? Jakubu nĩ namba cigana kuma harĩ Ibrahimu? Ũguo mũndũ wĩnyitĩrĩire namba ithatũ rĩ, githĩ ti mũndũ wĩ kũraihu mũno? Tau tareke hũthĩre ũnene ũrĩa ũthiaga gũkũ thirikari-inĩ. Twĩna president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na niwe mũthamaki ũrĩa wĩ wabici ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũrĩ na deputy president Samuel nĩ gwĩtagwo Ruto, niwe wa kerĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Mũndũ wa gatatũ tigane harĩa rĩu akĩganĩrio ũhoro wa senate, ũhoro wa governor, ũhoro wa ngwĩciria akoragwo speaker wa mbunge. Ndiũĩ rĩu ũrĩa gũkoragwo kũhana
no ndu ni na nä ndä å ria nä njå nä kå rä andå matarä kä onu na matirathomithia nä getha atä ngä re kä rä a nä gå thomithia menye nä getha na rä rä ndä å rutani-inä rä ngataå kwo mwathani arogocwo må no ta rä u hå thä re kiugo gä kä må ndå å gwä two our president Uhuru angiumagara athiä Israel kumä ra emergency Ruto nake imä athii Germany må ndå å rä a tå ngä tigä rwo nä speaker ngwä ciria okorwo ndirahä tia no ndiå må no na no nyende kå rå ngwo itakä rä u tondå nä kwagairwo senate nä kwagairwo gavana nä guokire tene kwarä o MP tu nä twamenyaga rä må ndå wa gatatå nä wanyita å horo wa må ndå wa gatatå å guo Jakubu nä må ndå må nene må no thä-inä wa kä rathimo gä o thingu na å theru na nä ho må tumia å wenyitä rä ire må ndå å cio na githä ndarä njä ra onakorwo nä aragana na nä arahå ra å maraya rä githä ndwamenya må ndå å cio nä kwagagia gagä tio nä ngoma ihinda rä akinya rä a må ndå å cio kå rå gama egå kä anä rä ra na arä rä rie å thamaki å rä a wä wao mwathani arogocwo må no å guo nä taguo Ngai witå nä mwä hokeku ariå na arä ithe witå namba 3 ĩni kuma kũrĩ confirmation yo thingu wa Ngai harĩ Ibrahimu Jakubu nĩ namba cigana 3 na nĩkĩo kuona Isaka na haho Isaka agĩciarwo rĩ aciarirwo kwao kũrĩ ũthingu ndastrainire mũno ta ũrĩa namba 3 mastrainire na rũciaro rwake tondũ thamaki nĩ wacenjirie rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaac aciarire Jakubu na mũndũ ũgwĩtwo Esau mwathani arogocwo nĩ tũrĩthoma hau na Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ atĩ githĩ ũrĩ mũrutani wa Isiraeli no ndũkũigua maũndũ macio ndakwĩra atĩrĩ oma twaragia ũrĩa tũĩ na tũkoimbũra ũrĩa twĩyoneire na inyuĩ mũkarega ũira witũ ũguo nĩ kũregaregaga ũrĩa Jesũ aramwĩra mũkarega ũira witũ rĩu mũndũ ũrarega ũira witũ rĩ tũgũmwĩka atĩa angĩkorwo ũyũ maracokanĩria na Jesũ maitho kwa maitho na nĩ ararega ũira nĩ ararega na nĩ mũndũ very senior ũthamaki-inĩ wa hĩndĩ ĩyo mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha nĩ twarĩkia hau na harĩa tũgũkinyĩtie ha wanyitire ũguo na ndũgate ibuku rĩrĩ rĩa Johana mũno ĩ ithatũ ndũkae kũrĩte kũraihu ona korwo no ũhote ũrĩcokagĩre mbere ta rĩcokagĩre no rĩrikĩre kahora tondũ nĩ ndakũhe reference 1 2 3 rĩ na maũndũ merĩ twaria rĩ ta rĩthome kahora nĩ ũkũnyita wega na nĩ ũgũtaũkwo mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana kamũra-inĩ ga 34 hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa Mathayo 25 thĩinĩ wa Mathayo 25 34 hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ ũkani inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa tamaka mũndũ mũrathime nĩ mũrathime mũndũ mũrathime nĩ Ngai gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata rĩrĩa thĩ yekire atĩa yombirwo ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra na nĩ wanyita we wĩ wa ũthamaki ũrĩkũ na nĩkĩo ũiguaga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo gĩgagũkenia mũno na tũtirĩ aingĩ mũtigecirie tũrĩ aingĩ tũtirĩ aingĩ ti andũ aingĩ mendaga kũigua ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ti aingĩ mendaga ma na andũ aingĩ rĩ mena ũira ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Nikodemu mũrutani nĩ tũĩ wega gũtirĩ mũndũ ũngĩhota nĩ maragia na ciengi ya Gĩkũyũ mahingĩrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ ta rĩu ũcio nĩ Nikodemu ũraria atateithĩtio nĩ Ngai nĩ tũĩ wahota gwĩciria mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkia no ti mwĩtĩkia ũguo andũ othe arĩa maroka moko-inĩ maitũ Ngai nĩ atũheage ũtaũku wa gũkũũrana roho wa Nikodemu nĩgetha ona andũ aya mateithĩke tondũ nona conversation ya Jesũ kuma Johana 3 kwambĩrĩria mũgũkũ ũguo nona mũndũ ũcio nĩ mũritũ ona kaba mũndũ mũrwaru wathia kwĩ Jesũ akamwĩra atĩrĩrĩ
ndirenda kuhonio ngicoka mwira honio uthere kana ni woherwo mehia maku tondu kuri mirimu ingi ya mehia mwathani arogocwo muno na ithuĩ nginya na ithuĩ ahunjia tutitaũkagwo atĩrĩrĩ mũrimũ wa kũhoera mũndũ ahone nĩ ndakũhoera ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ ũngĩrora wĩra mũndũ nĩ woherwo Ngai witũ akuohere mehia na mawaganu maku ndahera mehia na mawaganu ma mũndũ ũyũ ciothe twĩragwo receive na ndio kigo receive gĩathire kũndikĩrĩgĩte receive anga twambĩrĩria gũgĩkararia anga nĩ gĩathengire mwathani arogocwo mũno nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio thĩinĩ wa Mathayo 25 kamũraini ga 35 nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu nĩ twanyitanĩra ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu mwathani arogocwo ndarĩ njaga mũkĩhe gĩa kwĩhumba ũcio wothe nĩ ũtungata rĩu nĩ ũtungata ũratangathwo ũrĩa tũratungata reke ndĩmũtarĩrie rĩu nĩ twambĩrĩria ũtungata anga nĩ kwaria mũno nyonaga ta ndĩmwĩrire maũndũ mothe rĩu haha kamũraini ga 34 na 35 rĩ nĩ twambĩrĩria ũtungata ũrĩa tũrendwo tũtungate thĩ ĩno ya Ngai mwathani arogocwo take tũcokere 34 nĩgetha ngũtware kahora ona kaba mathaa mathire hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩakera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ ũkani inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa ũrathimĩtwo nĩkĩ kĩrathimo gĩkĩ rĩ tamba ũtige kuona kĩrathimo kĩa nguo iria ciĩ wardrobe tamba ũtige kuona kĩrathimo kĩa ngari ciaku iria ciĩ nja tamba ũtige kuona kĩrathimo kĩa mĩgũnda ĩrĩa wĩnayo na maploti marĩa wĩnamo ũrathimĩtwo nĩ awa atĩa no anyita ũrathimĩtwo nĩ Ngai atĩa ũrathimĩtwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ gũkorwo githĩ nduona nĩ gũkorwo ũtungata nĩ waingĩra ũtungata-inĩ ti manyũmba ti makari ti maũndũ macio ũregwatĩra ti mbeca icio ũregaga nacio ciĩ bengi cia ũtungata wa Ngai ti magongona macio ũrutaga mũcetie nĩ twanyitanĩra ndungata cia baba Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega na ndĩmwĩrire rĩu nĩ gũkĩra tũrokĩra mũririkane tunaamka lakini tumeamshwa na hii kitabu ya Mathayo lakini iko katika ile relevance ya Danieli 7 Bwana asifiwe uguo tutinokĩra nja ya ũhoro nĩ twanyitanĩra ũrĩa gwata rĩrĩa thĩ yekire atĩa yombirwo ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo na inyuĩ mũkĩingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ mũkĩambĩrĩria ũtungata tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa ũtungata nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu hau ũnyite mũkĩhe gĩa kũrĩa mũkĩhe irio na mũkĩhe irio ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu ũcio wothe nĩ ũtungata ũrĩa ũratũma we ukorwo thamaki wa igũrũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo mbĩtwo nĩ tondũ waku tondũ nĩ ũratungata ũtungata ũcio ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora na kwanja tũgĩkũhoera mwathani arogocwo ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ haha korokoro-inĩ rĩ nĩ tũrĩ nenehia hanini tondũ korokoro nĩ cia mĩthemba mĩingĩ andũ meciragia korokoro rĩ no njera kuohwo no ũkore mũndũ korokoro-inĩ ya njohi ũthiĩ kũrĩ we ũmũrute ũthamaki-inĩ wa korokoro-inĩ ya njohi no ũkore mũndũ korokoro-inĩ ya ũmaraya ũmũrute korokoro-inĩ ya ũmaraya no ũgĩthiĩ ũkore mũndũ njera kamĩtĩ ũmũrute ũmwarĩrie kiugo kĩa kũmũmĩrĩria akĩrĩ muohe mwathani arogocwo ndiĩ kana hau nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ ndungata cia baba andũ nyendete mũno rĩu ũcio nĩ ũtungata wambĩrĩria na ũtungata ũyũ nĩguo ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ waguo na nĩ ũtungata wa Ngai no kũrĩ gũkũ andũ megũtũcokia na thutha tondũ andũ mangĩigua ũhoro wa kũheana nĩ manegenaga mũno na makaria mũno no ũtungata ũyũ rĩ tamba ũtige kũbario fedha ciaku na thahabu tamba ũtige kũbario indo ciaku iria ũnyitĩte moko tamba ũbario we kwĩheana
kwĩhotha ũthamaki-inĩ ũyũ, tondũ nĩwe wombeirwo we kuma rĩrĩa ndĩyekire atĩa yombirwo. Mwathani arogocwo mũno. Mũtumĩra njĩrĩ nĩ njaragia maũndũ maritũ mũno na ngeragia kũhũthia, ta rĩu hũthĩtie piũ, nĩ hũthĩtie. Ngai witũ arotũteithia. Ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Take tũthome Kamũranio 37 nĩgetha tũrĩkie. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu, nona tondũ mũthuri mũthingu rĩ, no thamaki-inĩ wao rĩ, ndabataraga gũtinda akĩringĩrĩria ũndũ ũyũ. Ũngĩona mũndũ wĩna ona nginya maruta-inĩ ma kanitha, ona nginya magongona-inĩ ma Ngai, ũkamenya ũcio ti mũndũ mũthingu. Ta thikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokia Mwathani, na nĩrĩ, tondũ matiraririkana magĩthomete maandĩko na ũheani-inĩ wao ũrĩa guoko gũkũ gweka gũtikamenyithie guoko kũrĩa. Nĩrĩ twekire maũndũ macio? Ithuĩ tũgĩkuana na maya maitũ tũgĩkũhe gĩa kũrĩa wĩ mũhũtu? Tũtiakuanire. Ithuĩ ona tũtakĩrĩ twamenya atĩ warĩ muohe. Ngai ndikana wataũkwo. Ithuĩ tũtiamenyete atĩrĩrĩ atĩ kwĩ hĩndĩ warĩ mũrwaru. Haiya. Ithuĩ tũtiamenyete kũndũ warĩ mũrwaru na tũgĩũka gũgũtangĩkĩra, tũtiamenyire. Nĩ mũndũ mũthingu ndaramenya mawega marĩa ekĩte, tondũ nĩ ũndũ wa kĩhumo gĩa kwao. Nĩ ta ũrĩa mũtumia ũrĩa Mũsamaria amenyerete kũnyua maĩ ma gĩthima kĩu Jakubu, kĩa ithe wao Jakubu. Ũguo no nginya angĩarĩrĩirie gĩthima kĩu na ndangĩendire mũndũ gũthaka nakĩo. Maĩ marĩa tũnyuĩte nĩ mohonokio na nĩ ma kĩhumo garũrũmũkaga thĩinĩ witũ. Ona tweka wega tũtiririkanaga, ona twaheana indo citũ tũtiririkanaga. Nĩrĩ twekire ũguo Mwathani? Akĩrĩ guo maandĩko maroiga. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokeria, kwanja mamakĩte, mamũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩrĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio? Matarakĩririkana. Kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Ningĩ nĩrĩ twakuonire wĩ mũgendi tũgĩkũrarĩrĩria gwitũ? Kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Na ngwĩrire no tũgũcoka haha hanini. Na nĩrĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ tũgĩũka kũrĩ we? Ta thikĩrĩria nĩgetha tũrĩkie, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Nake mũthamaki nĩ agacokia amere, ngũmwĩra atĩrĩ, mwekire ũmwe wa ariũ a awa, hau nĩ wanyita, ona arĩ arĩa anyinyi mũno, maũndũ macio ũguo nĩ niĩ mwekire. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩ tuokĩra. Okorwo nĩ wokĩra na nĩ wacoka kĩgongona-inĩ rĩ, kĩa mahoya mwa hwaĩ-inĩ rĩ, njĩra nĩ ndokĩra rĩu Bishop, rĩu nĩ ngwĩharĩria kũigua kiugo na nĩ ngwĩharĩria gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwĩharĩria. Haleluya. Na ũririkane haha tũrĩ ũrutani-inĩ wa Danieli, tondũ nĩ reference ĩmwe ya ibuku rĩa Danieli 7, hau ndũkariganĩrwo, no nĩ ngwendaga ĩtwarahũre meciria nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Na githĩ nduona mũndũ mũthingu ndararirikana kũndũ, ti andũ arĩa mataraga sadaka. Niĩ na nĩguo ndĩrahothete mbeca nyingĩ ira, na nĩguo ndahothete Sunday, na matiririkanaga kũndũ mekĩte ũndũ, na nĩguo hoeire arwaru aingĩ makahona, na nĩguo ndanahe andũ aingĩ tũmaĩ twa kũnyua, matiratara, matiraririkana, na nĩ makinyire ũthamaki-inĩ wawa. Ngai witũ